mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ
gĩgathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie
mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na
na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano. Arogocwo mũno o harĩa ũrĩ, wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV. Twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa ya Mũmbi gũkũ kwa my mom, my dad, kũrĩa reverend imĩte, na gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire nĩkĩo gĩikarĩirwo nĩ Josephine Wanjoya, gĩkĩ reverend ikarĩire nĩkĩo gĩikarĩirwo nĩ Chris Roman, kĩrĩa nĩ Mary Njoki na kĩrĩa Leon. Mwathani arogocwo. Ũguo mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ na hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ngwĩciria nĩ tũraiguĩka wega mũtwĩre ũhoro wa thauti ũrĩa hana nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na tũhote gũthiĩ na mbere na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ndĩramwĩrĩte tũgũkorwo twĩ gũkũ na tũkũmekĩra gũkũ mũciĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ twacererwo hanini no ũkĩmenye mĩgariũrĩre yaku tondũ nĩ kwĩ mbura, nĩ kũraihu, internet, maũndũ macio na mothe nĩ njũĩ no mekĩte ũrĩa magĩrĩire na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngwendaga twambĩrĩrie na mahoya na wĩ harĩa ũrĩa ũigue wiganĩire, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, makĩria itũra rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa Eldoret ya Mũmbi. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Twĩ gũkũ kwanyu nja rĩu na twĩ haha tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani na tũgĩtĩithia Ngai ũrĩa watũthurire na agĩtwamũra na agĩtũhe wĩra wa kũruta, kũmwambararia na kũmũtĩithia. Mwathani arogocwo mũno. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũtanathiĩ mũno na itanaria mũno, nĩ ngwendaga kamererorio kũrĩ my mom nĩgetha atũhingũrĩre na mahoya na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Na twahoerwo nĩ mam, tũcoke tũhoerwo nĩ reverend, njoke ndĩkie. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ona mũthĩ arĩ o haha onake no ekũhoya. Arathime a John Kahĩgĩ, arathime a Stephen Mũguti kana tiguo. Na acio angĩ nĩ arĩkũ? Na mbia tũgeithĩrĩke twambe tũhoe nĩgetha tũingĩre hau. Sawa sawa, karibu mam, nĩgetha tũhingũrĩre na mahoya. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kuohithanio nĩ Ngai na Roho Mũtheru na Jesũ Kristo. Ngakenera ngwatanĩro yakwa na Ngai nĩ tondũ nĩmenyete harĩa ĩndutĩte na harĩa ĩkinyĩtie. Nĩndacokia ngatho. Ndiramwarĩria ndĩ gwakwa nyũmba na ngagoca Ngai na ngaga ũndũ ingĩambararĩria nĩ tondũ nĩmenyete nĩ guoko kwa Ngai. Ũguo o mũndũ wothe ũrĩa ũratuona hwaĩ-inĩ ũyũ reke amũkĩre wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai. Rekei tũhoe tũrie Ngai rũtha. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ, nĩ twanyiha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti waku Ngai,
kuma riria gukiire Mwathani ithe witũ nĩ tũĩ nĩ ingĩ gukiire na gwakinya mahinda-inĩ maya Mwathani na makorwo nĩ maũndũ mana marĩa mangĩ ĩndĩ ithuĩ ti gwĩka twĩkĩte wega Ngai no nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ ũtũkinyĩirie hwaĩ-inĩ ũyũ mwega tũgagũtĩĩa Ngai nĩ mathaa macio mothe na tũkamenya nĩ guoko gwaku ithe witũ we wonaga iturinya ciumaga rũhuho hwaĩ-inĩ nĩ tũrahoya ũtũrekere marĩa ũtuonete namo nĩ tondũ nĩ twĩhĩtie kuona na kũigua Ngai ĩtũtherie na thakame yaku Jesu nĩ ndambararia kĩgongona gĩkĩ kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndakĩambararia na kũrĩ we Ngai ngĩhoya wega no tui waku Ngai wĩtĩkĩre itũigane Mwathani ũraugire kana rĩrĩa ũraragia na ndungata yaku Musa mahinda marĩa arakuhĩrĩirie kĩhinga ũramwĩrire arute iratũ nĩ tondũ harĩa arĩ nĩ hatheru na nĩ hamũre njĩtĩkĩtie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ haha tũrĩ Ngai nĩ hatheru na nĩ hamũre nĩ tondũ nĩ kĩhinga ta kĩrĩa Musa onire baba ũyũ goci tondũ nĩ waku Mwathani nĩ twanyiha ithuothe twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũmenyete haha nĩ hamũre nĩ twahatherithia twahambararia na kũrĩ we Ngai nĩgetha ũndũ ũrĩa wothe tũkwaria thĩinĩ wa nyũmba ĩno ciugo ciaku Ngai reke igũkinyĩre na ikinyĩre ũrĩa ũngĩ wothe ũgũthikĩrĩria nawe waigua na waciona Mwathani na wacicũthĩrĩria tũgĩciaria thĩinĩ wa ngoro citũ baba nĩ ũkũharũrũkia kĩrathimo nĩ wega ithe wa muoyo ndagũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ kĩrĩ kĩambĩrĩria Mwathani ngĩkwĩra nĩ thengio na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twetĩkia amen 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 rwĩmbo Amoderu Gayera ndire muoyo wa ma nikio kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo rĩa theru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agakenge njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru
muiyirwo ni tha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai ndimo muoyo wanyu na muthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tondu wa mam gutuhoithia Ngai akurathime na gwike wega. Amen. Na ni wega ni tondu wa gutwitikirio na gukorwo twi guku wega wa Ngai uroge iguru riaku. Riu ri twina baba witu haha na ni wega onake akiugia undu na kana nere tukaribicite na nigetha mukimumenye onake ni my father-in-law na niwe baba wa Reverend na Ngai witu ni mwihokeku na no mweru ta Reverend uguo mutikorie wero ni wako ti wa kumeria dawa ni original. Karibu sana mzee. Nindorete maikujarĩria ndikehũgũre niĩ nĩ kuga ngũmwĩra karibuni mũciĩ ũyũ wakwa ha marĩtwa njĩtagwo John Kuria wa Jonathan Ndei na mũthuri ũyũ woka kũrĩ niĩ nĩ mũgeni wakwa na nĩ wakwa. Rĩu ona inyuĩ nĩ ndamũkaribisha kĩwanja-inĩ gĩkĩ mũgĩke ũrĩa mũkwenda mũtũinĩre na mũtũhũre mbica o wega niĩ ndirĩ na ũru tiga ũguo. Karibuni. Thank you. Nĩ wega mũno mzee nĩ gũtũnyita ũgeni na Ngai agĩkũrathime mũno nawe na agĩgwĩke wega na gũtũũrie tha-inĩ cia Ngai na nĩ tũkenaga nĩwe nĩ tondũ nĩ ũtũmagĩrĩria na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ akũhete thayũ ũcio. Thayũ ũkĩoneka kuma kũrĩ mũciari nĩ ũkinyagĩra ciana ũguo Ngai akũrathime. Rĩu tũgũcoka tũnyite ũgeni ndungata na ngomba ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel twĩ kwao mũciĩ na harĩa kwĩna hena mahĩtia hinge maitho harĩa kwĩna hehega uge nĩ hega na kũu kũngĩ tũtigakĩarĩria kũrĩa twatũngana matũra kana tiguo mwathani arogocwo. Karibu sana mtumishi. Yes. Wow, nĩ ndatĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na nĩ tondũ wa mwĩki ũyũ Ngai atũhe hwaĩ-inĩ mwega. Nĩ mũthenya wake wa Thursday, mũthenya wa kana tũkambarĩrĩria tũragĩrĩ mweri cigana nĩ mweri 10
Ndikai gukiriganirwo ni date ni mweri mugwanja tutikanariganirwo ni mweri wa mumuthi mweri mugwanja mweri no 10 mwaka wa 2021 njitagwo Reverend Rachel Wakuria na ngateya Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai na twi guku kwa nyina na ithe wa Nderi nikuo turi mucii twi gwitu mucii kuria njiarirwo na kuria ndereirwo na tugateya Ngai mudagika-ini ici twi nyumba-ini kana tiguo baba ithuĩ tunyitwo geni na Ngai twakũrathime na ngateya Ngai na nganenehia ritwa ria Ngai nikĩro na tũikarĩte ũguo mau makona ĩrĩa kamera rĩu makona ĩrĩa kangora kona ĩno na tugateya Ngai muno makĩria ti kwambararia indo kana kĩndũ kana kĩ no kĩrĩa tũrambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ritwa ria Ngai na tũkanenehia ũmũthĩ twatinda tũgĩthiũrũrũka mũthenya mwena wa Mũnyaka na twahota gũgĩthiũrũrũka kũrĩa Ngai atũhotithirie na tũgũthia tũkĩraga andũ muno makĩria na tũkĩmeraga meroragĩre Theophilus muno makĩria kiugo kĩa Ngai na ngateya Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai nĩ tondũ nĩ mwega makĩria ma ũguo nĩ honokete Jesu Kristo nĩ mwathani na nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa nĩ agitĩrĩte ngoro yakwa na ngoro yakwa ina kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene nĩ njugaga kaingĩ na kaingĩ ndingĩtigĩra ngiuga Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa nĩ ahonoketie ngoro yakwa na akamĩka wega na nĩ nduĩte matua ma gũthingata kiugo gĩake o ũrĩa twĩthiĩ andũ a Mũnyaka gũkena na kũrathimwo nĩ ũrĩa gũthoma ũhoro ũyũ awĩigue na acoke awathĩkĩre nake mũndũ ũcio ni akaheo muoyo wa tene na tene na nokio tukinyete kundu ta guku na Ngai agatuhe mweke tugakorwo turugamite haha twi haha turamemerekerera maratwirorera mwena wa Theophilus Television Ngai twamwike wega na mũrũĩrĩre na mũhithe na twi haha kuga Jesu nĩ mwathani na nĩ ekĩte wega na nĩ ambararĩtio na nĩ ambararĩtie kiugo gĩake na agagĩteithia thĩ yothe karibuni sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na mũrũĩrĩre nĩ nyendete rwĩmbo nyine o chorus no korwo ndanyitwo geni ndikaĩgũka mũno thĩinĩ ugaga Jesu na arĩ akũre Menduho muno wene amatongania ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe o kĩrĩa managa we akama Jesu nĩ mwega atwendete ũũ nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio akĩũragwo tondũ waniĩ nawe tuĩkai ya Jesu tene andũ arathime no andũ ake na rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga ona ningĩ mwakua ndakamũtiga no nĩ tũiga tũhoreire mũno baba kairwo kũriga kairwo kũriga mami rĩinithie kahora kĩinithie na hinya mami na karibuni sana na Ngai twamwĩke maũndũ mega twĩna ithuothe ta nyi mpige makofi twĩna ciana nyingĩ gũkũ nyũmba na Ngai tũrogoca na Nyambura nĩ akũgeithia mũno atũratuona wega mũno nĩ my sister na sauti iko sawa Jesu nĩ mwega atwendete ũũ nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio akĩũragwo tondũ waniĩ nawe Jesu na
Murathime muno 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 na mwike wega na ni mweka wega ni kwamukiria rwimbo ru ni rugiaga sama no mukirio ma niguo na ndona muthendare ariganirwo ni kuina ndare yakora mwathani arogocwo muno guku twi thiini wa mucii kuria Reverend choimite na guku ni kweteaga muno nakuo ukira gwa githire tondu turite wa kuria na muthei ndona ni ndarehire ri ni turekie na ndiye tio hanene Nekio haragete. no agireti Yuka. okay ndio yoka kile na Bado nengere litwa. athuria yari matingiaga guku ndehe matikwaga kundehe Bas. no nginya mandehe ni tondu twendwo nao ona atumia aya na Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na ritwa githĩ gutikiragwo no mboki tutirita kuria mwana Gutie. Ngai witu oroke hewo goci tutiroaga ni tondu wa ritwa Acha. ni wira-ini wa Ngai turi twina muthuri ugwitwo Pastor Dan na Pastor Margaret twina Pastor Monica na nĩ tũkwenda mamugeithie o harĩa marĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega twambĩrĩre na Pastor Dan nĩgetha ũkĩogeithie andũ Pastor Dan to tũkĩrĩ kwanyu Pastor Monica to tũkĩrĩ kwanyu tiga kũmaka Pastor Margaret ũkũmageithia ũguo hana tiga kũigua wĩna thĩna nĩ tũĩ uma riko nĩyo timu ĩrĩa tuma nayo Mama kuhunjia tigiroka hana na nĩkurire ĩyo wĩhotore na kwehotara no wega tiga kũmaka wĩ mwega no na wĩ mũthaka tigana na ciboko Pastor Dan ko nĩkĩ karibu ikala huo niwekera pose bro matiga kihikyo mbele ya kamera Pastor Monica Mwani Ngai witũ nĩ mwega akĩharagĩria no ũcio no mũirĩtu mwete tu kumweta Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũkwenda tũgeithio nĩ Pastor Margaret nĩgetha tũcoke tũikĩrie Pastor Dan na matingĩaga ciugo mangĩtũhe na nĩ mathiũrũrũkĩte wega mũno na moving altar nĩ matinda marutĩte wĩra mwega ira no mũthĩ na Ngai witũ no mwĩhokeku ona rũciũ marĩ o wĩra tũtigũtigithĩria kũhunjia injiri tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twĩtĩirwo mahinda mama marigĩrĩrio tũkĩririkanagia andũ Jesũ nĩ aroka kũgĩra kanitha na kĩrĩa aragĩra nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku rĩrĩa kanitha ũkũgĩrwo nĩ kĩu gĩ thĩinĩ waku kĩragĩrwo gĩakorwo gĩ gĩtheru ũthio nawe gĩakorwo gĩ kĩa bata ũthamaki-inĩ wa Ngai ũthio nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ karibu sana Pastor Margaret na nĩtwakena mũno nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte nĩngũkuona kũrĩa rori-inĩ ũhunjĩtie mũno na ũinĩte mũno ona ngwĩciria na Pastor Dan ndoĩ nĩ ũinaga ũguo ndoĩ ũguo ndarakũĩ ũguo nĩ akũmenya ũndũ ũngĩ Ngai arokĩgocwo karibu sana Asante. yes Mwathani agocwo hwainĩ mwega nĩ honokete Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa njĩtagwo Pastor Margaret Karanja ndungataga kanitha wa Theophilus Nakuru na ndamũkaribisha gĩthomo-inĩ kĩa hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthire na Rachel Wangari na wa mom and dad Ngai amũrathime mũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa hwainĩ wa ũmũthĩ karibuni sana
Ndonarithia na my brothers kuria guothe muri nje ni muratwirorera Geje na Boniface Kerothi ogeithĩke mũno na family yaku, Robert Kamango geithĩka mũno na family yaku, John Jega geithĩka mũno na family yaku, Edwin Gĩcigo geithĩka mũno nĩ njũĩ mwĩ gũkũ mwena wa Eldoret, ona rĩngĩreire hau na ndamũhe surprise. Ngai amũrathime tondũ nĩ mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra nene. Asanteni sana. Ndũnageithĩria mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mr. Kafuru. My dad akũrĩa girigiri. Kapuru. Na my mom Eunice Wangari ndĩmwendete mũno ndamũgeithia mũno mwĩ mũkũrĩa nĩ Gigi. Na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Asante. Na wĩre Mr. Kafuru harĩa ndamwĩrĩte nĩ ngũthiĩ-rĩ, ndigũikara mwaka ũyũ ngĩndĩwĩthira. Asante. Tũrathiĩ kũrĩkia harĩa. Asante. Ndũkĩmwĩre ũguo Bishop no aroka arĩ njĩra. Na Bishop nĩ andũma. Na my father in law. Mwera nĩ tũroka tu mũtikarake. Nĩ tũroka papa Mr. Kaburu. Bishop Riaga. Sawa. Ngai nĩ mwĩhokeku. Karibu sana Pastor Margaret, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na nĩ tũkenaga nĩwe, na tũkenaga nĩ ũrĩa ũnyitagĩrĩra kanitha wa Naikuru. Rĩrĩa twĩtĩte Pastor Dani tũkĩmũtũma mĩena mĩingĩ, na nĩ wĩkaga wega nĩ kwaga guoya. Ũguo Ngai akũrathime na rũrĩmĩ rũu ndarwathĩrĩria anointing ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Na ndũkarute wĩra na guoya. Ruta wĩra ũkĩmenyaga wĩ iburi-inĩ rĩega rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kumbũra ũrĩa Jesũ atariĩ na ũrĩa hana thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, tondũ nĩ aroka kũgĩra kanitha. Karibu sana Pastor Dan, nĩgetha nake Pastor Monica korwo arĩkia kwĩhaka powder. Okay, nĩgetha nake akĩgeithie kanitha tondũ ndĩramenya nao acirika ake 44 no mamwetereire. Monica wĩhakange, Pastor Dan akĩrĩkia ũke. Mũthani agocwo kanitha wa Ngai, ngatĩĩa Ngai na ngamwambararia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũmenya menyete atĩ tiga nĩ tha cia Ngai tũtingĩrĩ handũ haha, tũtingĩrĩ n'ũndũ wa gĩthemba gĩkĩ. Nĩ ũndũ ũcio ngatĩĩa na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa The Moving Altar, Theophilus Church and Theophilus TV. Nĩ tũgakorwo twĩ mwena wa Eldoret na tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na neema ya Ngai na tha cia Ngai. Na still tũgakorwo twĩna mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mũciĩ gũkũ gwitũ, na tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tũkamwambararia tiroerera tarĩ ũndũ wa kawaida. Ũndũ ũcio nĩ tũragoca na gũtĩĩa rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai na tha ciake. Ũmũthĩ nĩ tũtuĩkanĩtie Bishop nĩguo tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Amen. Na tha ciake gũtuĩka kuma na kĩhuhũkanio no mũtonyete Ngai maũndũ-inĩ mothe, agĩtũrũĩra na agĩtwĩka maũndũ mega na agĩtũnyitĩrĩra na njĩra nene na njĩra ya magegania. Na ngaririkana kiugo twahunjirio nĩ Pastor Margaret twĩ handũ Tumwa itũra rĩa Mũnyaka, atwĩra kana kiugo kĩa Ngai gĩkugaga atĩ ndũmĩrĩri ĩgĩkinya ĩkiuga nĩ gũka njũkĩte na ndirokorwo ũguo to mũtheri guoko-inĩ gwakwa nĩ ndĩ na irĩhi rĩrĩa nyitĩte. Amen. Na kiugo gĩathiĩ na mbere gũtwĩra atĩ irĩhi rĩrĩa Ngai anyitĩte rĩa kũrĩha o mũndũ kũringana na wĩra wake. Wĩ mwega nĩ kũrĩ na irĩhi, wĩ mũũru nĩ kũrĩ na irĩhi. Ũguo we ũtungataga Ngai na ũtheru na ũthingu, thiĩ na mbere na kũmathia ũtheru na ũthingu nĩ tondũ nĩ kũrĩ na irĩhi. We wethaga Ngai hatarĩ ũndũ ũngĩ wĩtigĩirie thĩinĩ waku. Ndũkanoge nĩ tondũ wa challenges, ndũkanoge nĩ tondũ wa moritũ, ndũkanoge nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rũngĩkorwo rũingĩrĩire thĩinĩ. No thiĩ na mbere na kũmathia Ngai, thiĩ na mbere na gwetha Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ na irĩhi rĩrĩa ũroka kũnengererio. Ũguo njĩtĩkĩtie Ngai ena hinya maũndũ-inĩ mothe. Tukiuma Eldoret will never be the same again. Amen. Harĩ ũndũ ũmwe ndĩretĩkia harĩ niĩ, ndauga atĩ
ino ndigutuika to the town of champions no gutuika the town of prayers. Amen. Andu ahoi no ko meitura inirereko andu athaithi Ngai no ko meitura inirere oguo ri twari tukiuma ko to twari garura spiritually na Ngai ni gututeithia ni tondu Ngai ni mwihokeku na Ngai ni wa magegania no makoro me champions no makoro me champions ya maundu moru oguo no ngikorwo wi mundu muhoi kana muini kana muthaithi Ngai ndeke gwethwo andu athingu monekane itura-ini riri gwethwo andu athaithi Ngai monekane itura-ini riri ahoi atungatiri ari othe twĩtĩkĩre kũnyitana moko tũrũgame handũ harĩa hagĩrĩire nigetha twĩgwatĩre kĩrĩa gĩtanĩtio na ithuĩ na Ngai nĩ egũtũrathima. Thengiũ mami na baba nĩ gũtũkaribisha na gwĩtĩkĩra tũkorwo twĩna igongona thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na ona tũkanauma gũthiĩ na mbere kana gũthiĩ na kũrĩa tũgũthiaga rũcinĩ gatĩ ya Ngai nĩ tondũ kiugo kĩrĩa aciari amaririe gĩkiuma gĩa kĩrathimo na Ngai atwarana ithuĩ kũrĩa guothe tũthire na twacoka twĩna thayũ nĩ ũndũ ũcio Ngai wa mũrathima na aromwĩka maũndũ mega. The entire team Ngai wa mũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Barikiweni sana. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno Pastor Dan. Amen. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu ĩtagwo word of encouragement kĩrĩa tũheirwo nĩ Pastor Margaret. Ngai akũrathime Pastor Margaret na kuongerere ũguũrio ũngĩ nĩgetha thiĩ na mbere na gũtũũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya. Nĩ ndĩrerwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Pastor Bogu Eldoret Huruma na aroiga tũgeithie roreri othe ũguo arĩ o haha ũguo Ngai witũ Huruma nĩ mwena ũyũ Huruma nĩ harĩa mũgathi rũciũ Ngai akĩmũrathime. Thĩinĩ wa nyũmba njigua mbuke makiuga in the house we have honorable learned person twina Pastor Monica Kuria. In the house we have kada tigo moigaga ndio moigaga. Karibu sana Pastor Monica. Asante. Thank you. Wow, in the house that is Honorable Pastor Monica Wakuria. Gagosha Ngai na gatia Ngai nĩũndũ wa ũnene wake na ũtugi wake hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ona nĩ kĩama kĩnene nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũkorwo thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ wanatukuze ndirĩ ndaingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ no nĩ rita rĩa mbere na ndaingĩra ndĩ gwitũ mũciĩ koguo twacokereria nĩ njũĩ mũthee nĩ agĩthiĩ ũguo akorwo akĩhe ihinda rĩu nyitĩrĩre mahoya mahoya-inĩ ngakena mũno kĩrĩa aroria rĩ nĩ ũtungata ona ti mahoya ma hwaĩ-inĩ aroria nĩ ũtungata ũcio ũguo rĩ na maandĩko maiga mũndũ wothe ũrerirĩria ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mwega arerirĩria ũguo tũtingĩmũbinga tũmwĩre atĩ nĩ oka mũno twahota kũrenga kĩoneki. Wow, gakena mũno ũmũthĩ twatinda itũra rĩa Eldoret twambirie haha mũciĩ twathi Mwiruti Center twoguo twaingĩra Mũnyaka na nĩ tuona Ngai mũnene na Ngai mũtugi Ngai wa irathimo nyingĩ nĩ atũhingũrĩra njĩra na mĩaramano mĩnene mũno makĩria ona twĩna timu yakwa twafira nĩ tũbatiĩ gũthiĩ kaingĩ na kaingĩ tũrarigagwo nĩ tũgũthiĩ atĩa tũkwambia atĩa no hĩndĩ ĩrĩa tũheirwo mũthĩngi rũcinĩ nĩ our mom maitũ wa nyũmba Margaret Wambui kana nyina Nderi nĩ tũkenire mũno na tuona ũhotani wa Ngai na Ngai akũrathime mũno Bishop and Reverend nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ na tũrahoya tũcere o county ũmũthĩ twĩ county-inĩ ĩno na nĩ ũtũmĩcenjirie andũ mamĩũĩ nĩ the home of champion no tũrenda andũ mamĩmenye na home of prayers. Amen. Champions of prayer. Intercessor nene maume gũkũ koguo gakena na gatĩa Ngai twĩ gũkũ gwitũ mũciĩ kwa nyina Nderi no mbembe tũkũhĩhiagia hatirĩ ũndũ ũngĩ bro ahĩhĩtie arĩte ĩka akĩhĩhĩria tũbaba gakena mũno
o mothe twatinde na Pastor Margaret ni auma jukwa-ini ria kuhunjia koguo haria hothe tuguthiaga ni Pastor Margaret akurugamaga akahunjia na nitukenire mamu iria witikirire kurugama na wakigeithania haria munyaka Ngai mwamu wa kurathime na njui rucio no tugoka na mutheko huruma Bishop muthe aba gutuma ciana ndiramurire tiriri tuka guthigana itura na nitukwano itaro Eldoret uri hana nitukumigaura ugo Pastor Daniel na tibara hutho ni bara thitu no tithwi ina mwene ndiria wigua Paulo ni matumago Makedonia magathie ku mathiaga mena hinya uria mahetwo ni Ngai na ugi uria marutite kiugo-ini kia Ngai nigetha mahote guturia matura macio mothe uguo wira no tukuruta na ni Ngai no mwihokeku ni ku guothe murathie ndirathie kuria karugama ni haha kihumo-ini kienu tondu haha niho ndakuire wi wari kilo cigana 2 hau niho ngarugama kuko guothe ndikurugama ni inyue ndiratuma no haha heta wate mwiruti niho ngarugama tondu hau niho Ngai arandeithia kurugama na ndingika kinyume na uria Ngai aritie ithe ndikwirire ndigutaririe ugai yakiria maundu ngarugama haha mwiruti so uguo ndagika iria Ngai akanjitekeria Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguaga twina timu nene guku twina muini wa nyimbo cia kugoca mwathani witagwo Jesu mwana wa Ngai Yesu mwana wa Mungu etagwo Wairimu ka ugeithia andu wigwa coco wanyu na twikiriro rwimbo ru rwaku nigetha tuthie na mbere rwende hau kuja mimu haraka sana ni my daughter yes ndi muini wa nyimbo cia kugoca mwathani in the house we have yes ukaha uhe mamu wanyu na ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa igũrũ mũno na wega wa Ngai ũgũkinyĩrĩrwo no kũrĩa ũkĩendaga rora haha ndikũrathima ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gamenya ngũnisalimia na ndakuhitha handũ ũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ cia itũũra rĩrĩ nĩ thũ cia bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ ũgũtorania amen usietagwo Wairimu salimia watu pale angalia kamera ati masalimia naonekana masalimia kwa Kiswahili masalimia kwa Kiswahili Asifiwe. Masalimia nzuri cha kusema Asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Kwa jina naitwa Gladys Erimuna nimeokoka. Amen. Na brother yako ako wapi Benny? Okay. Ngai akimurathime Benny ne joni ya gukathutha. Ngai witu amurathime muno na mwike wega twambe tuhe rwimbo rwa Gladys Wairimu nigetha tucoke tuingire kiugo-ini kia Ngai kiria awa mamu na tuhaririirie tondu ne joni ndangiaga rwiga gakima ni ndite gatunyeni na nganyua gacai kari uriko ngagitheruka atuhe rwiga ruria umuthi tutingieria muno atenda thijiro ndikiona takindo aingi toira wakendisone guthinjirwo ni kunengerwo guoko kero muthere aga guku no ni ngumulira akinginyira ikarete hau ndirio ha sawa Ngai agikurathima muno mzee na ni unjiciragia meciria mega Ngai akurathima twikire rwimbo producer witu kuria na ekuria no ageithia muthe waku guku haria riria kei itoroke goco muno twina nginya Jose twina Pro twina Jimmy Kiongo twina John Kapego DJ twina Dereva Davis na andu angi aingi muno meguko Ngai amurathime twikire rwimbo nigetha tucokie mwaro kuri our mom atuhe rwiga ruria atuhaririirie muthenya wa umuthi kana ruria roho wa Ngai ahaririirie Njia ya
wananifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza peke yangu, sitaweza. Naomba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza. Niokoe Yesu, nisaidie. Neno lako lasema, we ni baba wa yatima, unione, nirehemu, uniponye, Daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, niokoe, mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi, wakakuita ukaitika, nami naomba, naomba Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe, niokoe maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, naweza yote. Yesu, niokoe, naomba Yesu mwana wa Mungu, ombi langu kwamba niokoe, niokoe, niokoe Baba, niokoe, niongoze. Eno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mamu nake akorwe harĩrĩria. Thank you. Nĩ ngatho mũno makĩria kũrĩa guothe maratwĩra, nĩ maratwĩrorera na tugacokia ngatho mũno makĩria. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ kũrĩ andũ arĩa maratwĩra nĩ maratwĩrorera. Bishop na Mama Rachel, please tusaidieni. We in Kiambu, nĩ ngatho mũno makĩria. Na huyo no mũndũ we in Kiambu and my family, na niko na mtoto mmoja. Haya, nĩ ngatho ucio harĩ ũteithio ũrĩa arenda nĩ kũbe forward message ũtũmĩo nĩ Pastor Mbũgua kuma mwena wa Eldoret. Kuga nĩ mũndathimaga mũno. Geithia eroreri othe nĩ Pastor Mbũgua wa Eldoret Huruma, na mũndũ gwĩtwo Pastor B wa kũrĩa KAG mami KAG land nĩ B1 nĩ thayũ to Pastor B1. Haya, Pastor B1 nĩ gũtũhũrĩria tuona kũrĩa. Ngai akũrathime Pastor B1 wa KAG harĩa hetagwo atĩa Munyagaka Health Center-inĩ. Ngai witũ akũrathime. Ona no tuma na Pastor Mama Pastor tuma na mũirĩtu wake wa KAG harĩa mwĩtirithia. Na Mama Pastor mami anjĩra twamwĩra rũciũ tũgakorwo Huruma, anjĩra thaa 4 agakorwo Huruma twetereire tũhunjie Ngai hamwe nake. Na no igo nĩ mũtumia mĩaka 70 kĩndũ. Koguo Ngai witũ agĩtũteithie. Nĩ ngatho my sister Mama Shiko wenda mwena wa harĩa Eldoret Langas harĩa kona mzuri tutionanĩte my sister no nĩtũkuonana. Koguo ngũkũ yakwa ndũkae kũmĩmĩria nĩgũkangĩmĩoyaga. No mũthĩ tũthire Munyaka Bishop, na nĩ ngatho mũno makĩria kũrĩ mũtumia wa my brother Mama Wambui arugĩra timu ĩno yakwa yothe marĩa ngũkũ matigia tũthiĩ ndona ngũkũ cia kienyeji. Ngai amũrathime na mekũruga
Tulizo na kuisio totinye nitugacoka rucio nitwaria na twaigania na mekurugana mutumia twamwitaga nyina Mariru mami no ririkana wa Mariru mwiri turi watia wira kana mama Hana Ngai amurathime na mwike wega ni tondu wa wira ucio murutire na niturire na twahona tuga Ngai amurathime ugiakauga ati Reverend Bwana asifiwe salimia Bishop na mam na dad ndiramwirorera ndi Kayole ni Philip Karanja uyu ni muini uria inete gwita jire ne tondu Ngai ni udimete uguo Ngai witu akimurathime mundu witwo ni ngatho hari ngiraturani na ndiramwirorera kanisa yenyu iko Pilimuru ni ngatho muno makiria ngagicokia ngatho. Amen amen. Ngai amurathime muno na ni ndakena ni nyina mbui kunyita timu eno yako heni njiguaga mugathe witu president Uhuru akiuga my government my team ni rite gukwika hona Ngai tumurathime na mwike wega na amwike maundu mega motugi ndona haha message no nyingi na ndona Grace Romani akiuga ati munegere music Bishop go have music. Music ni moto. Music. Bazi wa mama. Ndodeka ogekalenji. Oh. Okay, kayaro ke boso muno na nego kejeteria iria riu. Ni iria ria bata ndona ndothe aitume haha metambo-ini thiini wa YouTube. Ngai amurathime muno na mwike wega. Na tondu mathaa maitu no mathiu ariu na areithe witu. Ni ngwenda tucokie uhoro kuri soso wake gongona nigetha nake atuthomere kiugo kia Ngai na atwaririe kiugo kiria Ngai amuhaririirie nakio. Karibu mam na ciana na hau thutha ikire pio mukire pio John ni ihinda ria kuigua mugambo wa Ngai. Ngai akurathime. Amen. Yes. Mwathani agocwo. Ndamugeithie inyuothe thiini wa Mwathani. Inyuothe mutucũthĩrĩirie kana muturoreirie maitho ti tondu uria twina thura njega na ti tondu uria tutiikite makiria kuri we no ni undu wa kiugo kia Ngai hwaini wa umuthi nikio gitumite mutucũthĩrĩrie na muikare thi na muhorere nigetha muigue kiugo kia Ngai. Ndiracokia ngatho ni tondu Ngai uyu twitikitie ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku. Tikuwi ni tugukorwo twiriera-ini hwaini uyu no ni tondu mundu wa Ngai aikaraga etiari ona mahinda maria timu ino yakwe kumaga haha na ndaigua mekira rwipo njomokire ngeinaga na matina menya uria kurathie na mbere tondu wa mbere ni njui gikeno ni kiongo ya mundu wa Ngai na mundu wa Ngai angitukia githithi ndetikaga ritwa na ndamenyekaga ni mundu wa muthemba uriku. Uguo riria riothe Saitani arenda gutuhita atuhitaga na guturehera ruo rwa ngoro nigetha ithithi citu ituke. Uguo riria riothe urakarite no gatuka githithi ukamenya Ngai ndaronekana ni tondu mundu wa Ngai amenyekaga na githithi na mundu ucio ni mundu wa Ngai na mundu ucio kuringana na uria ndamuona mwanake ucio ni mundu wa Ngai tondu mundu wa Ngai ona ngirarira mundu wa Ngai ona kungikorwo bara ihana atia etikire nguru yake itherio netikire guikara Ngai-ini mundu ucio atheria ngoro yake na meciria make githithi giake gigetika Ngai. Uguo ri Ngai uria tuhumbagwo ni Ngai ri ukoragwo we thithi-ini witu na nikuo tukengaga na tukamenyeka ni tondu ngicuthiririo na Petro riria arari haria mwaki-ini ri muiritu agithii uguo akamucuka ri aramwiraga atiriri na mundu uyu ni ahana ta mauma na mundu uria wi haria thiini. Uguo aroragwo githithi gigetika Jesu Kristo. Uguo andu a Ngai no thiri ndamuyira ati riria turakarite Ngai ndonekaga riria wina ruo rwa ngoro Ngai ndonekaga. Uguo turoraga ruo rwaku rwa ngoro
nĩ tondũ gũturwo no tũgũturwo no tũtirĩ-ho gũikara mathaa twĩ thĩinĩ wa ruo rwa ngoro na nokĩo Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ ndũkanatukithie riũa na marakara nĩ tondũ hau hatirĩ Ngai. Nĩ ndakena nĩ gũkorwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩ hamwe na inyuĩ mũthenya wa rũcinĩ njoirio Bibilia na ndamĩambararia na kũrĩ Ngai na ndĩra Ngai ndũkareke ciana ici ciume thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ itarĩtie kiugo kĩrĩa ũkũhe Roho wa Ngai na gĩtuĩke rĩa kũmatongoria. Na Ngai nĩatũheire ibuku rĩa Mathayo 5 na ndaigua ciugo icio nĩcio ciagĩrĩire atĩ gũkena nĩ mũndũ ũcio ũtarĩ ũru ngoro nĩ tondũ ngoro yake nĩ ikaraga ĩgĩkenagia Ngai. Gũkena nĩ arĩa ahoreri nĩ tondũ nĩ makagaya thĩ. Jesu Kristo akĩambata nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩmũrũmĩrĩra. Ndĩra ciana ici nĩ kwambata mwambata kĩrĩma-inĩ no Ngai nĩ arathĩrĩria kĩrĩndĩ gĩa kũmũthikĩrĩria nĩ tondũ kũrĩ Ngai. Nĩ ngenire nĩ ciugo icio tondũ na niĩ ũrĩa ndĩciaririe nĩ irathimire ngoro yakwa. Pastor Dani thomera nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Thaburi 100 nayo nĩ koretwo ĩgĩteithia ngoro yakwa rĩrĩa ndĩramĩthoma nĩ tondũ mahinda marĩa ndĩraria kiugo kĩu kĩa Ngai kana rĩrĩa ndĩrathoma Thaburi 100 nĩ ndĩraigua ĩgĩteithia ngoro yakwa na ngwenda Pastor Dani ũthomere kamũhari kamwe nĩgetha tũnyite ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra. Ithuĩ tũrĩ Ngai mũnene, Ngai ũtũihũragĩra rwĩga o tũrĩa ndugĩte ngima harĩa ngamĩiga njetereire ciana ici rĩkie marĩa mareka nĩgetha maikare thĩ marĩe. Ũguo na ithuĩ andũ a Ngai tũharagĩrĩrio rwĩga rwa kĩroho thaa na ihinda tondũ Ngai ndangĩtĩkĩra metha yake yage rwĩga na tondũ metha ya Ngai ĩna rwĩga. Pastor Dani tũthomere. Kiugo kĩa Ngai tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 100 kwambĩrĩria mũhari wa 1 tũrĩkĩrĩrie mũhari wa 5 namba cia magũrũ-inĩ arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩakwa gĩkũrũ 700 matwendi na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ. Mũhari wa 2 tungatĩrai Jehova mũkenete ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Reke tũcoke hau mbere. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ. Kiugo kĩa Ngai Thaburi ĩno ndĩmĩthomaga na ngathoma rĩngĩ atĩ anĩrĩrai inyuĩ andũ a thĩ mũke mbere ya Ngai mũkenete. Na nokĩo ndaria ndauga rĩrĩa ũtukĩtie gĩthithi rĩrĩa ũrakarĩte Ngai ndonekaga no rĩrĩa rĩothe ngoro yaku ĩkenu nĩkenagia Ngai nake Ngai akona handũ angĩkĩra ũngai wake nĩ tondũ ũngai wa Ngai ona tũngĩitĩrĩrwo ndũrĩ hĩndĩ ũnyihaga na ndũrĩ hĩndĩ ũhũthaga na ndũrĩ hĩndĩ wagaga kũruta wĩra ũrĩa wĩ waguo. Nĩ tondũ mwaria wa Thaburi Daudi akĩaria ciugo ici atĩ ũkai mbere ya Ngai mũkenete. Anĩrĩrai mwĩ mbere yake. Anĩrĩrai. Ciana ici ciatinda ikĩanĩrĩra ciatinda ikĩaria ciugo cia Ngai na noguo Ngai arauga atĩ ũkai mbere yakwa mũkenete na mwanĩrĩre. Na tuge atĩ ũguo tungatĩrai Jehova mũkenete. Tũtungatĩre Jehova tũkenete. Ihinda-inĩ rĩrĩ ciana ici ihaha wĩra ũrĩa wĩ meciria-inĩ mao ngoro-inĩ ciao ti biacara no muoroto wao nĩ gũka mbere ya Ngai makenete, nĩ gũka mbere ya Ngai mamũtungatĩre, nĩ gũka mbere ya Ngai ngoro ciao ikenu.
oguo gukena nĩ igai rĩmwe na nĩ hitho ĩkoragwo ĩhithe ũkaimwo gĩkeno ta mũndũ wa Ngai ũkaimwo thayũ wĩ mũndũ wa Ngai na twacoka handũ hangĩ maandĩko magatwĩra atĩa atĩ Jesũ erire arutwo ake niĩ thayũ wakwa nĩguo ndamũtigĩra thayũ wakwa nĩguo ndamũtigĩra ikaragai mwendanĩte narĩo rĩendanire wendani ũkĩrwo nĩguo kuoha maathani ma Jehova Ngai wendani ũguo rĩrĩa rĩothe ngoro yaku ĩtarĩ na wendani nĩtarĩ na gĩkeno ndĩkenagia Ngai nĩtũthiĩ na mbere ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia tũke mbere-inĩ yake tũgĩkũngũyagia no ũcio rerwo oke mbere ya Ngai agĩkũngũyagia nĩ niĩ nawe na nĩkĩo njoire Bibilia ũguo ndaumĩrĩra ciana ici ikĩina monire cũcũ kĩrakĩbĩraga anyitĩte Bibilia na ndathiĩ hau twanjĩrĩria kũina na twagoca Ngai na thutha wa gĩkeno kĩu Ngai atũhe kĩrathimo na atũhe hinya na ciana ici ciahumbwo ita na ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩmenyire nĩ mahumbwo ita nĩ mahumbwo indo cia ita na nĩ maumagara roho ũrĩa uma thĩinĩ wao wa kũmahĩngĩca nĩ wathengio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gĩkeno tũinire Ngai na twakena atĩ tũke mbere yake tũgĩkũngũyagia tũke mbere ya Ngai tũgĩkũngũyagia onaga nĩ wathiĩ mbere ya Ngai we ũratuona ona wĩ kũu thĩ ya nanja hatirĩ igongona rĩngĩ ũngĩrutĩra Ngai hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka Ngai ago akenio nĩguo ta gũthiĩ mbere ya Ngai ũkĩmũkũngũyagia ta gũthiĩ mbere ya Ngai ũkĩmũgocaga no kĩmũrutagĩra igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire ũkai mbere yake mũgĩkũngũyagia Ngai ndarutagĩrwo igongona nĩ andũ maihũrĩte nduma cia ngoro na kũu thĩinĩ Ngai arutagĩrwo igongona nĩ ngoro iria cihũrĩtwo nĩ thayũ mũingĩ wa Ngai na Ngai witũ athiĩ na mbere na gũtũhe ũũgĩ menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake na ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria atĩ tũmenye ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a Ngai we nĩwe mũndũ wa Ngai we ũrorete TV ĩno wĩ rũraya we ũrorete TV ĩno wĩ kũrĩa guothe ũrĩ we ũrĩ thĩinĩ wa Facebook we nĩwe mũndũ wa Ngai na we nĩwe Ngai acũthĩrĩirie na we nĩwe Ngai araharĩrĩria na nĩwe watũmire Jesũ Kristo akue mũtharaba-inĩ nĩgetha ariũke athiĩ atũharĩrĩrie cikaro iria ciagĩrĩire ũguo we mũndũ ũyũ niwe ũrerwo nĩ Bibilia atĩ menyai inyuĩ nĩ inyuĩ andũ ake inyuĩ nĩ inyuĩ ng'ondu ciake cia kwĩrĩithĩria ng'ondu itarĩ mũrĩithi itikinyanagĩra ng'ondu itarĩ mũrĩithi itihũndũkaga mũciĩ ng'ondu itarĩ mũrĩithi itithiaga ikarĩa handũ hagĩrĩire no ihungũrire mĩgũnda-inĩ yene irehe haro ithuĩ nĩ ithuĩ ng'ondu cia Ngai kwĩrĩithĩria Ngai witũ ndakĩrĩ mũnene harĩ ũratuĩkania kana hena nduma kana hena maũndũ marĩkũ we wĩ ng'ondu ya Ngai kwĩrĩithĩria we mwenyewe menyaga nĩ ũrarĩithio nĩ Ngai menyaga nĩ ũragitĩrwo nĩ Ngai bara iria ciothe ingĩũka ndũkanetĩkĩre gũcirũa tondũ wĩ ng'ondu ya Ngai kwĩrĩithĩria we mwenyewe Ngai akũrĩithagia kwĩ nduma akũrĩithagia kũrĩ ũtukũ atũrĩithagio na ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa korona agatũhumbĩra na itu rĩake tondũ twĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria Ngai arotũrathima Ngai arotũririkana Ngai arotwĩka maũndũ mega ng'ondu ici kwĩrĩithĩria atamenyaga kana nĩ kori kamenyaga kana nĩ ng'ondu nene kana nĩ ng'ondu hĩnju bata nĩ ng'ondu yake
akereithĩria we mwenyewe Ngai witũ nĩ atũrathime twĩ ng'ondu cia Jehova kwĩrĩithĩrio nĩ Ngai tũmenye ithuĩ nĩ ithuĩ ng'ondu cia keki ithuĩ twĩ ciana cia keki ithuĩ nĩ ithuĩ arĩithagio ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ nĩ Ngai mwega Ngai witũ arotũrathima ũrahĩngĩcwo nĩ kĩhwainĩ wa ũmũthĩ nĩkĩ kĩu gĩkũritũhĩire ng'ondu ya Jehova kwĩrĩithĩria mũndũ wa Ngai ki atĩ menyai inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai menyai atĩ twĩrĩ andũ a Jehova tacokera wega Pastor Dan menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria nĩ wega kwĩ Ngai atĩ tũmenye tũtwarane ũguo gĩthomaga menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai mũmenye atĩ we Jehova nĩwe Ngai nĩgetha ũtuĩke ng'ondu-rĩ nĩ harĩ ũndũ ũrenderwo ũmenye nĩgetha ũingĩre kiugo-inĩ kĩa Jehova-rĩ nĩ harĩ ũndũ ũrendwo ũmenye atĩ menyai Jehova nĩwe Ngai Jehova nĩwe Ngai wamũmenya atĩ nĩwe Ngai ũkũmũkũrana atĩ nĩwe Ngai nĩgetha akũhe nabathi ya kũingĩra kiugo-inĩ gĩake ũkũmũmenya atĩ nĩwe Jehova Ngai wa mbere nĩ kũmwathĩkĩra na kũmũtĩĩa na gũtĩĩa kiugo gĩake na gũkĩetwarana nakĩo na kũregana na ũrĩa kiugĩte nĩ wamenya Ngai na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo arainire aingĩ moigaga nĩ agima no ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega makĩria waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra na nĩ wajĩkire wega wanyonia mahoya athuri metagwo itugĩ matige maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega makĩria oe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra na nĩ wajĩkire wega wanyonia mahoya gũtarĩ cigareti ciaga kũrĩma arĩa makenagia Ngai makũngenie rĩu mbura ĩhakuhĩ kura magetha magethwo igũta cikarĩ waru cikwe nĩ ng'aragu nĩ wega makĩria oe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra na nĩ wajĩkire wega wanyonia mahoya moigaga nĩ agima nao ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega makĩria oe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga makĩriganĩra na nĩ wajĩkire wega wanyonia mahoya athuri mwĩtagwo itugĩ matige maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai
ngaragu ndendete Amen. Kigota gikare hau. Kiarega kurima gikue ni ngaragu. Amen. We utakuranite Ngai niwe muriithi waku. We utakuranite ati we wi ng'ondu ya Jehova kwirĩithĩria. We niwe uraririo hwaini wa umuthi. Okira nigetha witigire Ngai no umenye uria mwitanitio na Ngai. Nitwarikia Pastor Dan. Bado. Muhari wa inya kiugo kirauga atiriri. Onyerai ihingo-inĩ ciake mwina ngatho. Ati tutonyere ihingo-inĩ cia Ngai twina ngatho. Ndugacarie kihingo gia guthie kuhoerwo kwa wachawi kana gia guthie gutwara ngacibũ na maundu maria mangĩ. No kiugo hwainĩ wa ũmũthĩ giatwĩra atiriri. Amen. Tonyerai ihingo-inĩ ciake mwina ngatho. Ngai witũ atũrathime. Tonyerai ihingo-inĩ cia Ngai. Kumbe nĩ kũrĩ kĩhingo kĩa Jehova Ngai, nĩ kũrĩ ihingo cia andũ, nĩ kũrĩ ihingo iria itumĩrĩirwo nĩ wega wa maũndũ, nĩ kũrĩ kĩhingo kĩo na ũrĩa ũngĩ. No wĩrwo atĩrĩrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, tonyera kĩhingo-inĩ kĩa Ngai wĩna ngatho. Tonyera kĩhingo-inĩ kĩa Ngai wĩna ngatho. Ngai nĩakũrathime we ũrathikĩrĩria hwainĩ ũyũ. Ngai akũririkane hwainĩ wa ũmũthĩ. We ũtũthikĩrĩirie na we ũthatuona. Matha kĩhingo kĩa Ngai nĩ tondũ kĩu no kĩo kĩngĩkũhotera kana kĩngĩhota gũkũiganĩria maũndũ marĩa wĩnamo. Wĩna ngatho nĩkĩo gũthukĩra Jehova nakĩo, tigwo ngatho na kũmwambararia. Wamenya wĩ ng'ondu yake kwĩrĩithĩria. Ngai witũ atũrathime. Amen. Mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo. Tuingĩre nja-inĩ cia Jehova tukĩmũgocaga na rwĩmbo. Ũguo rĩ, rĩrĩa rĩothe wĩ nja-inĩ ya Jehova rĩ, na njĩra ĩngĩ rĩ, nja-inĩ ya Jehova nĩ ha? Nja-inĩ ya Jehova githĩ ti ngoro-inĩ yaku, githĩ ti meciria-inĩ maku? Nĩ hũrĩrwo gũcĩrĩ Jehova wĩna ngatho, tondũ icio nĩcio cirutaga wĩira. Ngoro na meciria nĩcio irutaga wĩira na nĩcio ihũraga caĩni yaku na Ngai. Ũguo nja-inĩ icio cia meciria icio itararagwo nĩ roho mũũru ũgathiĩ gwĩka maũndũ matagĩrĩire. Nja-inĩ ĩyo ya meciria macio Ngai yakĩire rĩ, nĩ thugundĩire rĩ, arakwĩra ũcokie ngatho ũkĩmũinagĩra nyĩmbo. Reke meciria maku makoragwo maraina nyĩmbo ta kompiuta. Reke meciria maku
makoragwo makigoca Ngai ona riria witoro ati urokira kiugaga haleluya muragio ndiki kirathie na mbere riria wakoma ri ugokira mundu ruraino ni tondu njaine cia meciria maria Ngai akenagio nimo no nyimbo na kugoca Jehova. Amen. Mucokerie ngatho na mugathe ritwa riake. Tucokerie Jehova ngatho na tugoce ritwa riake. Cokerie Jehova ngatho. Ngai ni agutugite ona ni hwaini wa umuthi ndiri undu ndirahota kuga ndiracokeria Jehova ngatho ni tondu ni anjugite nawe haria hothe uri reke wone undu uria Ngai agwikire nigetha ucokerie Jehova ngatho umwambararie no munenehie reke ngoro citu ciume ngatho iria Ngai egukenio nicio ngatho itare cio hinga ngatho itare na muku ngatho itare na maundu mangikuhingica ni ngatho cihoretwo ni Ngai we mwenyewe ukimucokeria ngatho Ngai witu aturathime. Amen. Ekererie kuga nigukorwo Jehova ni mwega. Nigukorwo Jehova ni mwega. Utugi wake ni wa tene na tene. Utugi wake ni wa tene na tene. Ngakenera Ngai nĩũndũ wa ciugo icio. Na wihokeku wake ni wa nginya njiarwo na njiarwo. Hau niho harangenia ati utugi wa Jehova ni wa tene na tene. Nigukorwo ki wihokeku wake ni wa nginya njiarwo. Ni wa nginya njiarwo na njiarwo. Wihokeku wa Ngai ugukorerera ciana ciaku ukorere ciana ciaku na ciana ciao ni tondu ni wa njiarwo na njiarwa. Wihokeku wa Ngai wihokeka niki ungitua kurikira ri mundu mwihokeku ri ni athoirwo itura riria ri mundu mwihokeku ri ni aimagwo gitio mundu mwihokeku ri akoragwo atari atia akoragwo mundu witikirikite nginya ciana hituka haria he ciana nicio mundu ucio ni mwihokeku. Ngai witu ni mwihokeku na wihokeku ucio wake ni wa njiarwa na njiarwa. Kinyira kirathimo kia Ngai nigetha gigukinyire na gikinyire ciana ciaku na ngagoca Ngai tondu ni gwekite. Ngai wa mwamurathime na mwike maundu mega. Ni ndakena na ni gucokia mitambo na ndingiriganwo ni mama pastor tondu yo ni haro. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Ni ndaigua ni ukahunjia huruma na ni Ngai ajohora ni goka kuhunjia ni tugakorwo twikuga cucu tugoce Ngai na makiria mothe wira uyu Ngai aurathime na ambararie njira iria ciothe ekugera egocirie negacirithie. Githe ti kiugo kia Ngai kirauga ati mahinda ma marigiririo Jehova Ngai ni akaihuria anake na iritu roho wake mutheru nayo ndumiriri ino gutiri handu itagakinya. Uguo we ukiona ciana Ngai arona njamba iria ithini wa roho wake nigetha arugame nacio. Ngai witu amurathime na gwike maundu mega. Ni ndacokia ngatho Jesu nitugo gogogoca Jesu Jesuga turumeka Ngai Jesu thakame yakuerera yameya nakugo goca Mwathani gitumi kiane mugoca Jesu nikundu tamutondo-ini wameya itangiao tire kwirutanie kanandu twari murata weituothe nitugu gukugoca Jesu Jesuga turumeka Ngai Jesu thakame yakuerera yame
Amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime mũno mam. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Na nĩ kiugo kĩna ũrutani mwega wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ati twanĩrĩre Jehova na gĩkeno. Ũguo tũtigatukie ithithi wĩra-inĩ wa Ngai. Tutikagarũre nĩmĩ citũ wĩra-inĩ wa Ngai. Tutikae gũtungatĩra Jehova twĩna kĩeha. Tũmũtungatĩre tũkenete. Na tũgĩthiĩ mbere ya Jehova na ngatho tũthiĩ tũgĩkũngũyagie. Ngai witũ arokũrathima mũno na gwĩke wega. Kiugo kĩrĩa kĩangĩkĩra hinya mũno rĩ nĩ atĩ menya Jehova nĩwe Ngai. Kũmenya Jehova nĩwe Ngai ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Ũguo menya Jehova nĩwe Ngai. Na Jehova nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Ũhoro wa kũmenya Jehova nĩwe Ngai rĩ wandirikania mũthingi ũyũ kĩenjũ. Nĩ ndahũthire ciugo kiuga gĩkĩ nĩ kĩgongona. Na ngũcio nĩ wĩkĩrĩte ũira. Ũyũ ti mũciĩ mũtikawĩtage nyũmba ĩrĩa itũ nene Monica. Nĩ kĩgongona. Tũkĩita maguta mũthingi ũyũ rĩ ndaitiria rĩ kĩgongona. So ũguo rĩ nĩ gĩkũnyuo nĩ andũ aingĩ, nĩ gĩkuohora, nĩ gĩthima, nĩ gĩkũnyuo nĩ andũ aingĩ, nĩ gĩkuohora andũ aingĩ. Tondũ ũguo nĩguo mwene wĩra akĩheana wĩra gũkũ oigire. Ũguo mũtikae kũirio ngoro nĩ andũ ĩ. Ithe ndirakũreheire athũngũ. Na guka no wamaragĩria gĩthũngũ. Tukana wameraga karibu. Na gĩthũngũ. Wewe ona gĩthũngũ athũngũ nĩ moko kiuma nja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kĩgongona na kĩgongona rĩ kĩrwohora itũũra rĩrĩ rĩothe. Amen. Maũthamaki marĩa maragia gũkũ manduma rĩ kũgerera wĩra wa mũthenya wa ũmũthĩ macoke kusimu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ mũthingi ũyũ twamũrire wĩ kĩgongona twaũtheririe wĩ kĩgongona kĩa Ngai na Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ nĩ mũbatiĩ kũmenya Jehova nĩwe Ngai. Tondũ ciugo cia atĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona rĩ irathiĩ hingĩte na Ngai rĩ ndanogaga nĩ kũhingia ciĩranĩro. Ona ithuĩ tũtikanoge nĩ gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai na tũtikatuĩke andũ a kũriganagĩrwo nĩ kiugo kĩario nĩ tondũ nĩ ũgwati kũriganĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itonyero-inĩ rĩrĩ nĩ ndĩrerĩte timu ĩno yakwa atĩrĩrĩ matigakie macini matambĩte gũka kũ mambe makinye gũkũ na matikageithie andũ njĩra-inĩ. Ndiũ kana mũrageithĩria ithe ndiamũkanĩtie nginya kũingĩra kũndũ guothe. Mwamba mũkinye kũ nĩgetha mũrute ũhoro na gũkũ. Ũndũ ũcio nĩ mwega nĩ tondũ nĩ wa Ngai na nĩ wega nĩ tondũ nĩ magĩathĩkaga na nĩ matĩĩte watho ũcio. Niĩ ndikwenda kwaria mũno tondũ ona mathaa maitũ nĩ mathira. Ngwenda gũcokeria ndungata ya Ngai ĩtũtirihĩre hau hangĩ na nĩgetha ũgĩtũĩre ũguo ũngĩtũgwĩka. Yes. Wow. Yes. Mwathani Jesu Kristo arogocwo na mbarario nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus Television ngĩhoka nĩ ũrona jampa wega ũguo na andũ aingĩ nĩ marauga onao mathondekithĩrio jampa. Ngai icio ciĩtagwo jampa nĩguo maracita ciĩtagwo woods ĩcĩra. Pastor Margaret ugo nĩ ũcio aya nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Theophilus Television. Ngai akũrathime na nĩ ndakena nĩ kiugo kĩu kĩario thĩinĩ wa Thaburi 100 twambĩrĩrie mũhari wa mbere twaikũrũka nginya mũhari wa 5 verses na nĩ nderuta ũndũ na nĩguo rĩrĩa cũcũ ekũhunjia gĩtũmĩtaga cũcũ rĩrĩa cũcũ ekũhunjagira ndimenya nĩ gĩtũmaga tũgwĩte cũcũ. Ndikinyago nani nĩ mũmbũragia mũno. No ngũrĩte rwĩmbo mũno na ndiuma cũcũ hĩndĩ. Arĩa ndegwĩtĩkagia. Kiugo kĩu kĩario nĩ cũcũ nĩ kĩandeithia na ndagĩa na ũndũ wa mbere. Kiugo kĩanjĩra ũhoro wa kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno. Koguo ndona harĩ ndaimono ĩnyitaga andũ ndongoretie thĩ wa mbere ya marakara na mang'ũrĩka. Nona Pastor Margaret na ũru koguo ngoro ikoragwo ĩrakarĩte ĩkuĩte marakara rĩrĩa kwaragia ona guo mũranyona ngĩcũnga nĩ tondũ njũkĩrire tene njũkĩrire thaa 9 nĩkĩo mũrona ndĩracũkĩra arĩkia kũhutia ningĩ twambĩrĩria thabarĩ tuoka koguo nĩ megũthekagĩrĩra ngĩcũnga no ngũiguaga mũndũ wakwa na thĩinĩ nĩ aroya kiugo atĩ ndingĩkorwo harĩ kĩndũ ngoragwo ndĩ muohe nĩ kĩoho gĩa Saitani niĩ ngwaragĩria ngoro yakwa
ni njeragia aria ndateithika giki ndikiuga ati korwo my sister ba nyina aciko giki ndigia giki ndigia kwa kana njuga korwo my brother Karis no kimone mitambo professor Ngai akurathime na gwike maundu tumwita hau gwitu professor na ningatho ni gutuhe mutumia waku gukumushie kana tha ici niakiinukire na no urahanira timu ino Ngai amarathime mena jeri ni my brother na niwe toikaine na no toikaine ni makamumenya rucio ndiye muri Ngai ni agaruraga amurutire kumba njohi ni rucio ni agoka professor rucio ni agoka gutuhunjiri umere gera shule ciumire maitho cia kugo maitho ine ni gwatwekagira my sister ni ngire gera ciumwa maitho giroro go ngambia kuyuria bururi uri guki ti hau nyuma no Ngai akimurathime metagwo mama John Poa na nyina Poa Ngai amurathime kiuguria giguthia na mbere mami ngonaga hindai muno etuohete ya marakara tondu riri taru gwirораgira ciana ici na nikumeraga ni ona no kugithania ndamera ni ndirenda maundu maingi no ndiraigua tu gukorwo ndi hau nigetha ndimatie moyo ni nguraga uria muma na gikeno twakena muno kumanywa ka twathi twarikiria nyina mbui kuma na gikeno kinene muno koguo ngoro ikurakarite ri ndingihota kwanirira Ngai tondu riria ndina marakara ri riria ndina anger bitterness riria ndina grudge ndingihota kuga Jesu ni mwathani Pastor Monica Tukuru na yogi wa kiria wajege uri wa nyabura witwe kuri Lagos mashikutukuru marakara-ine nigetha tuhote kwanirira tukwirie koguo ndona undu wa mbere nigetha mundu ahote kwanirira anirire tondu twerwo anirira Jehova na gikeno gutiri ukuhota kwanirira Ngai ena gikeno atari na gikeno koguo hindi no mundu arakarite ri ona thia agicong'ihaga koguo ndariria ngoro yakwa ndamira ngoro yakwa unyite kiu ndanyita kiu na ndakunya mahiga ndera Ngai endeithie koguo undu wa mbere tuhetwo wira wa kwanirira no ni haitu kuyaura na kuma na gukurwo marakara-ine mang'uri-ine rumena-ine uru-ine njambio-ine macio mothe nigetha tuhote kuga ati twathie kuhoya turia turatangathira andu tukimeraga Jesu ni mwathani gikeno kiu kiumage na ngoro thiini koguo ndona ati ona riria ndakarite ndacokia meciria makwa na thutha muno ndona riria ndi murakaru Ngai ndanjaragiria na iroto Ngai ndanginjariria na cioneki Ngai ndanginjariria na mugambo riria ndi murakaru ona ndarogo ndona nda revisit karugano gakwa kana karugendo gakwa na Ngai ndona he handu Ngai athiete aro akona undi kumwariria riria ndina marakara koguo niturabatara kwanirira Jehova no nitwaurwo marakara undu ucio ungi ti andu akuria iguru mekwaragirio mami mutwiro inyui andu a guku thi iguru managire ati athuri aria 28 makoragwo makirite ati makoragwo metereire ciumbeinya iria ire muoyo riria ciatumura kanua ikoiga thiini wa rikugurire ni gworoiga ciumbeinya iria ire muoyo citumura kanua ikoiga ati guthera niwe muthamaki wa thamaki ati riria athuri acio Pastor Monica ni urathikiriria hii kana ni murarora riria athuri acio 28 maigwa ciumbe ici inya iria ire muoyo ni kwaria ciraria ati marutaga thumbi ciao magaciga thi giti-ini gio thamaki mbere ya Ngai mwene hinya wothe makainamirira makainamuka koguo ni gundu haiya koguo kure iguru araika matirakarara ndona maturaga na gikeno athuri aria 28 maturaga na gikeno managirira gaturume makimwira guthera mena gikeno ndona ciumbeinya iria iri muoyo atirie ni gutumura itumuraga kanua ithiaga na mbere na igacokana na thutha ati igathire mwena na mwena ikianagirira gaturume ikiugaga ni mutheru koguo twaririo turi andu guku thi na shaitani kiria hurite amefinya yani anagandamiza kanisa na hasira na marakara nikiongoza nikiwa wa kwanza. Mungu na aturehemu, Mungu na atuhurumie. Ngai atukure maruo-ini marakara-ini nigetha ria twathi haria ria turera andu Jesu ni mwathani tugakorwo tukimagaithiria
Githĩ kiugo ti mũkiugo ũhoro wa kũgaithĩria tũmagaithĩrie gĩkeno kĩu koguo nawe ũratwĩrorera wĩorerorera Theophilus TV Ngai agũteithie ũkũrwo nawe marakara-inĩ kũrwo ũru-inĩ ũkũrwo tondũ hingo ciothe mũndũ ndagũtinda arakarĩte ndĩra ngoro yakwa Ngai andeithie naguo ũndũ ũcio ũngĩ ndanyita nĩ gũtungatĩra Jehova atĩ ndingĩmuonĩrĩra itarĩ mũkenu ndingĩtungatĩra Ngai tarĩ ũguo ndĩramũtungatĩra thaa ici ndĩna marakara no igua Monica atĩ koguo nĩ ndaigua nawe nyũmba acio nĩ tũkwarĩrĩria wayo koguo Ngai witũ atũteithie onawe hau nĩ haku no ndarora rĩ ndona mwena ũcio nĩ waku mũno koguo Ngai witũ agĩtũteithie na atũririkane na atwĩke wega koguo twĩrwo tũtingĩhota gũtungatĩra Ngai tũtarĩ na twĩna marakara tũtingĩhota gũtungia ũnjĩtĩkĩrie hani tũtigacera ũrĩa ingĩ tondũ na ndiĩrĩga mahoya ma hwaĩ-inĩ tũtigacera ũrĩa ingĩ ndũkamake ndirarora thaa koguo toro ikinya rĩa mbere nĩ kwanĩrĩra tũkũmwanĩrĩra na gĩkeno koguo tũkĩina tũkĩmũgoca tũkĩmwĩra wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũtheru tarũ ndona ndĩrambĩrĩria kũina atĩ nĩ tũgũkũgoca Ngai mũkaiyũkia gwĩtagwo kũiyũkia mũkamũkĩria na mũkamũkĩria na gĩkeno koguo na tũtingi tarũ mamĩkoro tũtonyire gũkũ ũtingi ũrakarĩte ũratũrehera ngima ũrakarĩte ona no tũhote kũrĩa tuciana ici ingĩrũiga atĩrĩrĩ tũrĩenda kwa kina Rev lakini mama yake na baba yake walikuwa wamekasirika ta mũtumia ũrĩa gwitũ gũtũngaga bara akĩruga cabaci na nyama ndakaga wiki ogo matambia tondũ ũmũthĩ wĩ gũkũ ya gũcoka Ngai witũ nĩ gĩkeno kĩa Jehova tũrerwo ikaraga imũkenete ona rĩngĩ kenagai Mwathani akire gũka kenagai hingo ciothe koguo tũtigũkũinĩra tũtikwanĩrĩra Jehova ũguo tũramwanĩrĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩna marakara Bishop hau ũkururĩre na tũtingĩhota sawa na tũtingĩhota gũtungatĩra Ngai twĩna marakara na nĩkĩo ndakũhe example njega ndĩroria tarũ ndĩroria nyanake ici ciakwa cirokire timu ĩno ya Theophilus ngamũria atĩ hi mũko atĩa ona nginya Pruithi mũtirona nĩ athekete aratheka nginya agatheũka nĩ gĩkeno tu gĩkeno nĩ kĩndũ kĩega na ũndũ ũcio ngitekwenda gũikara ndera ngoro yakwa yarĩrio ikinya rĩa gatatũ menye Jehova nĩ Jehova njikare ngĩmenyaga Jehova nĩwe Ngai ndikagĩe na Ngai ĩngĩ ya mĩhianano kana Ngai ĩngĩ ya kwĩyethera no yona mbeca nĩ ituĩkaga mĩhianano no yona indo nĩ ituĩkaga mĩhianano mũndũ agatũra ona ciana nĩ ituĩkaga mĩhianano mũtũre tona andũ gane gũkũ ya mũmbi Ngai mami umagaragie kũgaya Ngai nĩ ũtũrie ciana ciaku ũtũrie ciana ciaku Ngai arotũteithia koguo ndo tũmenye Jehova nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Jehova Ngai mũtũra muoyo na twerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩwe watũmbire atũrĩ ithuĩ tũrĩ ake na twĩkĩrĩte gĩake twacoka twĩrwo thutha wa kwĩhĩria marakara twĩrwo tonyerai ihingo ciake mwĩna ngatho ithe tiguo gũtikoguo tũtingĩhota twarĩkia kwaũrwo rũmena na ũru nĩguo tũkũhota kũingĩra kamũrango-inĩ gaka gaceke tũtonyere ihingo-inĩ ciake twĩna ngatho tũthi tũkĩambararagie rĩtwa rĩake tũkĩnenehagie rĩtwa rĩake koguo Ngai witũ tũteithie nĩ kwaragia ũhoro wa wĩra wa ngoro yakwa na ndera ngoro yakwa warĩkia kwaũrwo moritũ na maũndũ maya mangĩ mothe nĩ ũkũhota gũtonyera nyũmba-inĩ ya Jehova kana gũtonyera kĩhingo-inĩ gĩake wĩna ngatho koguo Ngai twamũrathimĩra mwĩke wega koguo muona rũciũ tũkĩũrũra na rũri rũrũ mũtigakĩrigwo tũrorũra na rũri rũrĩkũ mũkamenya
turorura na rori ruona andu twikire ici ni citu twina bishop cia ni black koguo ona twikirite ona wone ugu Pastor Margaret ekirite ta Zoom Pastor Margaret t-shirt koguo rucio ni red rucio mwatuona na red kuria Langas twehubiti uguo twikirite turathi tukihunjagia uhoro o haria ya black ya uniform baba ni wekira uniform nawe tuitukahunjie ni tugathie kuhunjia muthenya wa rucio koguo ni ironeka wega iyo niyo ruri rwitu rwa Theophilus TV na wenda ungienda kugura jampeo ciku na ni quality ria njega koguo ungienda kugura ujaririe na ni ugukorwo ukimiona na ndurade hasiaku na umenye ni ndiro ya pesa wewe kugathiriria pesa kwa mzee kwa vijana thank you Ngai tumuradime na muike wega ni twaigua tukenete na tugatika muno na ni twatia Ngai na ni twagoca ritwa ria Ngai na twambararia ritwa ria Ngai ni tondu ni mwega na ni tondu ni mutheru na ni mutugi na ni munene na ni mwihokeku koguo hakona gukorwo ndo njokete kihumo-ini giakwa guka kwa ni undu ndana hoera ukinyanire no hinge na ni njui Ngai ni ukinyanire na ni njui gaturo kohoro tukarikiriria haria ya Mumbi haria Mwiruti Center na ni njui Ngai ni gwika maundu manene koguo Ngai amurathime na mwike maundu mega na ni tumwendete ni tondu ni munyitirire Theophilus tutikarite muno no ni munyitirire Theophilus na njira ya magegania na muno makiriuria maundu macio mothe tondu Theophilus ni gathira no kiugo kiria kirario thiini wa Theophilus gitigathira koguo ni wega kwirorera Theophilus no na ugacoka ukanyita kiugo kiu kirario to Theophilus turaria kiugo kia Ngai ukinyitire na kio wamenyerera kiugo giki nigigukumenyerera watia kiugo giki nigigutugutiithia wenda kiugo giki haria ekierekera kwenda tondu kiugo giki gitio kiendire Jacob kienda Jacob gikimugarura kienda Hana gikimuhe Samueli kienda Hana gikienda Sara kiamuheire Isaac koguo kiugo giki nikire hinya tia kiugo giki kia Ngai maandiko maradirikanagia Bishop Rudigwaria rigi maandiko maradirikanagia thiini wa Psalms 138 verse 1 ati Ngai niekirire kiugo giki giake kuri uri ekirire ritwa riake koguo nawe maundu-ini mwaku mothe njiraga rurimi rwakwa rwirute gatagatĩ-inĩ ga ciugo 18 ikoragwo ni cia kwambararia kiugo kia Ngai na gutia kiugo kia Ngai na kunenehia kiugo kia Ngai Ngai amurathime turamumemerekeria imwe kwa imwe kuma ya Mumbi na twigwitwo mucii wa cucu uyu gwitwo nyina Nderi na gukwo gwitwo ithe wa Nderi na tugagitia Ngai na tukanenehia ritwa ria Ngai Ngai amurathime na mwike maundu mega amen no aligana ni kumerera gukwo imete no unyendete Kono ya gawiri ndo atweke humoini no nyereta muthuri uko yakwa no kumagaria ndio kandi no apo ibito Bishop ni endete kujogotha muno Ndiga tari kiria kingoro Bishop ni endete kujogotha kigo kujogotha na kuga ni unyendete na kigo kinande mwanyingi na wendo mundu ndikimwandikire kinya rwimbo ngakimutungira no ndi uyu ni gikwendete na nikio gikukire gukurehe kuri aciari akwa ndimonie uyu niwe mwanake oria ndamurire ni uyu muthuri ganda mtukuya mtukuya kijana barubaru na Ngai tu ni mwihoke na Ngai tu ni ari hinya muingi karaga ibukenete thiini wa mwathani Jesu tuikarite tukoina turugamite tutirikitie mwathani arogocwo reke tuikarage tukenete ni tondu wa mwathani thaburi ino ni njega ndaririkana ngiamurwo thaburi ino tuithithagia tuhingite maitho Angerai Jehova mukenete no ngagire kurikia ndukwamurwo so guo ni ndamiwe no uria ndamimenya umuthi ri ndamimenya na njira ya roho mutheru hindi o ndamiwe ta poem
nigetha uhituke no muthinami yukita kiugo kia Ngai nona ni hari tofauti ya poem na kiugo kia Ngai so uguo ni anjaka na mamu Ngai agikurathima muno na gwike ndimiuga hingite maitho tondu niyo yari mucarica kuria kwa IPC na ni aciariega ni manderire wega na ngigikena na muciari no ngakirumagwo muciari ndarumagwo na ndorotagwo na Ngai ni mwega ni ndakena muno ni tondu wa mahinda macio Ngai witu atuhe na Ngai witu atwitikiria gukorwo tuli hamwe na inyui aria mari mabũrũri ma nanja aria mari bũrũri-inĩ witu wa Kenya makiria Uasin Gishu County na ngakena ni tondu wa Ngai gutwihokera mahinda maya na mathaa maya mwathani arogocwo muno ndikwenda turaihie horo muno tondu ukiraihia muno ri ni ukinyaga handu ukaga cama kana tiguo ni ndiretekia hema ini ya gitungano igekirwo oko guku ngeko ni Pastor Monica ndikisondo wiko tutingĩkorwo ithuerĩ gũkũ tondũ wa kanitha Theophilus 44 ũguo nini ngakorwo na kũrĩa Pastor Monica agekĩra guku ugaĩmbeni na mũgeka na cũcũ mahoya kweli hau nĩ hega gũtirĩ ũndũ wĩna thĩna no nĩ ngũkiugĩte kĩhane chance no tũgarũre nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa twetereire mbere tondũ maũndũ mothe no maitũ tuge no tũrĩũka hĩndĩ ĩngĩ hema-inĩ ya gĩtũngano na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ o mothe na Ngai witũ amũhe hinya na ũhoti nyũmba ĩno nĩ ũthĩnjĩri na nĩ ngenaga rĩrĩa ndaingĩrire gũkũ tondũ nĩndanyitirwo ũgeni kĩndũ kĩrĩa ndakorire no ciana nyingĩ tũgĩtukania rangi tũkĩhana kĩndũ kĩmwe na ũhoro ũcio ũkĩagĩra na Ngai nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũtugi na tũtikaraga ta thoni tondu John Kahigi arorete kuria atĩrĩ bishop ũkũrarwo thoni mũthee nĩ anjakĩire thingira no igua ũguo mũtikae kuria athuri a Theophilus mũtikae kuria bishop gũkoma kũ no thoni tũrangaranga gũkĩ ndĩmwĩre ndĩna thingira wakwa na Ngai witũ no mwega tatiguo mũthee thingira wĩho tondu nĩ njũĩ marenda makahũra ndoimako nĩracambithia athuri a Theophilus gĩthĩ mũndũ mũgĩ ndĩmuoneire kũraihu mera thingira wakire tene ona aya Agnes Kimani na Grace Roman na nĩ mũndũ icio ciũria no makoria nĩ ngamera thingira harĩ ũrĩ na no metĩkia manjũngie Ngai witũ arokĩgocwo mũno rĩu ngwenda tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩgoce Ngai na nĩgetha tuge wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na nĩgetha tũkĩrĩkie nĩgetha thiĩ thingira-inĩ wakwa nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atũhete mũthenya wa rũciũ haya pro gĩceti kamera andũ othe moke haha harĩa twĩ nao nĩgetha tũkĩgoce Ngai tũrũgamĩte mamu tũtongorerie rwĩmbo rũmwe ukai na gũkũ ciana citũ na mũrũgame na mũke mũine na mũtigoke mũgĩcucaga no igua benitherana tũgũcokera ũguo hĩndĩ ĩno riũa na mweri nĩ rwega kujeni hapa na mfanya haraka ĩrĩa wanyonirie kũ andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarega mũnyaka honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Emmanuel mokĩra icio ngatho ciakwa tũraga muoyo ingĩtũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩga
Nesionaga Ndurioka mahonokia Atumia anake na iretu Orogoco mokera cio Nathocia kwa kumoni-ine wakwa Niguonete mwega Jesu Kiabarare niguo mothi na rucio Nginya tene itina tionene Ciana ngora rimwe niĩ ngatigĩra Ngai gwaguoya ũrĩa wakĩrĩire Nĩguo ndoria ndona nyitĩte guoko Ngomĩrĩria mũkĩra cio Ciakwa kumoni-inĩ wakwa Nĩguonete wĩ mwega Jesu Kĩabarare nĩguo mũthĩ na rũciũ Nginya tene ndire no ndũingĩkiuga niĩ Nĩguonete ciama nene ũkaringa Nĩcionaga athuri oka mahonokia Na atumia anake na airĩtu Orogoco mokera cio Nathocia kwa kumoni-inĩ wakwa Nĩguonete wĩ mwega Jesu Kĩabarare nĩguo mũthĩ na rũciũ Nginya tene Amen. Rekei tũhoe. Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũraga muoyo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ũhandĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ reke gĩtuĩke gĩa kuohora andũ aingĩ mũthamaki wa thamaki mbere itũ nĩ tũrĩ na arĩa tũciaranĩirwo nao twaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici mwathani reke ũthĩnjĩri ũyũ ona tũngĩgakorwo tũtarĩ ho ũtũre ho igũrũ rĩa ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahanda mbeũ njega meciria-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao matũre magũkenetie na makũgocithĩtie twetiganĩria moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũtugi ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao haha na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ona arĩa othe tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja mabũrũri matiganĩte twametĩrie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na twaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori Jehova ikarania na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi twarana hamwe nao maũndũ-inĩ mothe nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩega nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa maya ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa mũndũ wothe twĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa timu ĩrĩa tũrĩ nayo Jehova rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra hinya waku ũronekana wega waku ũrotwarana hamwe na ithuĩ maũndũ mothe marĩa tũbangĩte mũthenya wa rũciũ me guoko-inĩ gwaku ona marĩa mabangĩtwo mũthenya wa Saturday me guoko-inĩ gwaku Jehova tũiguĩrĩre tha no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho Amen. By the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. This is the Theophilus TV. Semeni kwa nguvu. Theophilus TV. Murata wa Ngai. Turudie tena. Theophilus TV. Murata wa Ngai. Theophilus TV. Murata wa Ngai. Uje kigo kĩa Ngai. Amen. Amen. Niwe ndi wa Ngai. Nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene
ucame onokie onokia we Jehova toria wa onokirie Nuhu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru onokia we Jehova toria wa onokirie Nuhu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩeĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira onokia we Jehova toria wa onokirie Nuhu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru onokia we